rogamai rogamai mudodo ina mugithi rogamai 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 mone kana injo ne rogamai mudodo ina ga mugithi wei karani we sit down you asari sit down we rogama we no ina mugithi rogama good gwiciria ni mwaigua uria thuri acio mauga tiga guikara thi nimogwitwo o haha na inyuĩ mũke karai rĩu mahũrai makobi mega andũ acio anake acio na airĩtu acio na gwĩciria nĩ maigua ĩragwo njigua ĩ matũ na ndithĩkwo ĩkĩ aya DJ twende kazi oka timona wapi wapi nuru ya timona boro DJ Skria Wahida kada kafiyo na aro akruka hora wadu kari di kana kana gawakaro wakinya. Oye modu yemu kofi mega kada kusan. Mulia ga iyo ade. Onani de mu aga. Ide to tigyo kia yon doa SK. Modu ri shone ari na miaka. Kwa guo nego sare buliti tura sare buliti miaka ya ke tiguo. Ona kuhana oro uguo no nginya twakeina nini ritiguo aya wawa Ane, nihega, nihega, ora ibu dulu siapa kopi mega, asante DJ. Sorry. Kaina mwega ere ciothe umuthe ti muthenya wa kĩeha nĩ muthenya wa gĩkorwo nĩ ũndũ arĩa ngai atwĩkĩire na tũgacoka tũgatwĩka mũthuri ũyũ tũke kũmumagatia tũkwĩka arare kwĩkaga atĩa amama wega kuraga umuthe ti muthenya wa maithori nĩ kuga nĩ tũkonana ũguo mbũrũ auga atĩ no mwaka tũkainĩra mũndũ witũ tũkamwĩra atĩa Bye bye. One more, one number.
thank you, Lucy. Thank you. One more number. Hora yekudhuria shop coffee mega. Asante sana. Thank you. Okay. Aya, ukai ainia yake othe mokete thutha uyu na nimo gwetwa ni mundu ukai ainia ciongi othe ukai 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 nyoko ya jeri uka.